Profesa Kithure Kindiki augite o mwaka bururi uragwo ni ciringi bilioni 10 kumana na wanangi ucio. Wajiko wa Kimani no ina riboti ino. Ihumo ciothe cia maĩ iria nĩ hamwe na ndemu, mitambo ya guthambia maĩ matheru makiuma ndemu-inĩ, kambuni cia utambia wa maĩ na ithima iria cienjetwo nĩ thirikari rĩu igũkorwo rungu rwa ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ ikirangirwo nĩ maobitha a borithi 320. The government has decided to categorize water infrastructure as part of the critical infrastructure, and therefore, going forward, water and water infrastructure are going to be under the protection of the Critical Infrastructure Police Unit, SIPU, with the special deployment which we are announcing today. Likewise, I have gazetted effective this month. Unyitanĩri-inĩ wa ministry ya maĩ na ya ũgitĩri wa thĩinĩ, thirikari ĩtacũkĩtie ikinya rĩrĩ thutha wa wanangi wa baibũ, ũici wa macini cia gũtambia maĩ kũingĩha, waganu ũrĩa wĩrĩkanĩte gũcũngĩrĩria bũrũri kũrwo nĩ ciringi bilioni 10 o mwaka, na amwe matirĩhaga magoti nĩ ũndũ wa kũiya maĩ. For the last 1 year, we've been doing analysis in terms of the amount of money the government is losing every year because of what is called non-revenue water. The government has been losing close to 10.6 billion every year because of non-revenue water, which are related to destruction of all this infrastructure which spread across the country, has been facing a lot of challenges to do with vandalism and destruction by sometime the contractors who are hired by government to deploy other critical infrastructure like roads. Mweri uyu urathi kuinikirira nirio ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ ikwambĩrĩria kũgitĩra ihumo icio anangi a mitambo ya maĩ makirutirwo mũkana. It is important that the people of Kenya familiarize themselves with the implications of the gazettement of this critical infrastructure so that they avoid accessing these places unless one is authorized to do so. Currently, the water coverage in Kenya is close to 70%. And with the current plans by the government to invest on UE dams, close to 100 dams, and another small dams close to 1,000 dams, and a number of boreholes across the country, there is need to make sure that all this infrastructure, including irrigation infrastructure, are protected. Kambuni ya utambia wa maĩ gĩcũa-inĩ ĩrĩkanĩte gũte magoti na gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana thutha wa kwandĩkithio gwa ciiko 17 cia ũici wa baibũ na macini. Gũkũ nayo kambuni ya The Water ĩkĩandĩkithio ũici wa indo ta icio kaunti-inĩ ciothe bũrũri-inĩ, nayo ndemu ya Thwake thirikari ĩgũraga macini cia kũmĩaka ikĩiyagwo nĩ tũrĩa nĩme. Rũhonge rũrũ rwa maobitha a borithi ya kũrangira maĩ megũkorwo makĩrutithania wĩra na amemba a nyumba 10. Kũringana na minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki, thirikari ĩtacũkĩte ikinya rĩrĩ nĩguo kũhe Akenya ũtungata wa maĩ mategũthĩnĩka, hamwe na thirikari gũkorwo ĩkĩrogota igoti rĩrĩa rĩũragĩra kumana na ũthũkangia wa tabarĩra ici. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Wajiko wa Kimani. Ndĩragũkania rĩa mũico wathi na mbere na kũnjarĩria ũguo kana kũnjigĩrĩra maũndũ niĩ ndo gwĩka atĩa ria mũndũ angĩanjia kũnyua ndawa cia kũrebia anjagia gũkorwo na gĩko. It is very easy to note mũndũ ũranyua fa. Ndonakora Mahira rumu, ndonamũkora kuo. Ũguo nĩ kuuga atĩ Mahira ndigire mwaki-inĩ nĩgetha ngue.